Riuma igongona ria gukungwira utungata mweru wa Kentrade kuhitukira rurenda rwa internet uria urarongoreria onjoria aria mendagia kana kugura indo mabũrũri-inĩ ma nanja na kumahe ugi na mathomo matiganite megie thoko na maundu maria mwonjoria agĩrĩirwo kuhingia riria araruta biashara ya kwendia kana kugura indo mabũrũri-inĩ ma nanja. To the trading community in Kenya and beyond, take the launch of the Information for Trade in Kenya portal as a message that the government is committed to address the challenges and barriers to trade. To the people of Kenya, this is part of our commitment to ensure that our resources are utilized in projects that will benefit not only today's but also future generations. Onjoria maria mukagira motungata maya kuhitukira infotradekenya.go.ke haria riboti kuma mutambo iri koragwo igiteithia onjoria kurenga hathara iria cionekanaga kuma na ndosho iria ciumanaga na mundu kuheana uhoro tari wama riria aragura kana kwendia indo nja wa bũrũri. Kungi na thirikari ni ikiranĩrĩire ngirimiti ya birioni 10 ya guthondeka demu ya mai ma mugunda wa Lower Nzoia na thingo cia kugirĩrĩria kwaraha kwa mai maria maumaga Nzoia thĩinĩ wa kaunti ya Busia. Ngirimiti ĩno ikiranĩrĩirwo ni thirikari na kambuni ya Sino Hydro Corporation. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.